mucii gwa Charles Rubia Karen guuku Nairobi. Andũ a bamĩrĩ na arata a hakuhĩ maracemania kũmanĩrĩria na gũkũngũĩra ũtũũro wa njamba ĩno. Kuuma o Jumatatu rĩrĩa ahurũkire muciĩ gũkũ gũkoretwo na magongona matiganĩte ma mahoya. Rĩu kamiti ya mathiko ma Rubia ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Makuyu Karioki ĩrauga mĩbango ya mathiko nĩ mĩrĩku. Nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩngĩ ruciu Friday na gigakorwo kũrĩa kanitha-ini ũrĩa mũnene wa kĩrĩa wa ACK nĩguo wĩtagwo Saints Cathedral kuuma thaa ikumi. Ningĩ ona muthenya wa juma no gũgakorwo na gĩthomo kĩngĩ. Rĩu ningĩ muthenya wa kiumia nĩ tũgakorwo kũrĩa gitura kũrĩa mucii gwake kuniguo gũgakorwo na gĩthomo kĩrĩa kĩnene muthenya wa kiumia ku mucii gwake kuuma thaa 8. Nĩguo ningĩ muthenya wa Jumatatu tũgĩcemanie ku kanitha-ini kũrĩa kĩharo-inĩ kũrĩa gũgakorwo kwĩna mathiko. Arĩa mekinyĩtie gũkũ gũcakaya na bamĩrĩ ya Rubia nĩ minista wa mĩako James Macharia. Macharia nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa Rubia thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. Njũkire tondũ muthe Rubia Charles Rubia nĩ wa gwitũ Murang'a kũrĩa tumĩte. Rubia nĩo amarĩ a mbere not only central but bũrũri mũgima kwarĩrĩria wĩyathi witũ, what we call the second liberation. Na kwoguo nĩ very important, nĩ ũndũ wa bata mũno tũmũririkane tondũ nĩ atahanĩirio nĩ Ngai akaheo mĩaka yothe yarĩ nayo, na mĩaka yothe arutire bũrũri ũyũ, arerutire mwenyewe, ahe sacrifice nĩgetha tũkona wĩyathi ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ. Ona ciana na tũguka twa Rubia nĩ maririkanĩte itemi rĩrĩa anyitĩte kũmarera thengia ya gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kĩbũrũri. Muthe nĩ ageretie mũno gũtũtara maũndũ maingĩ, gĩthomo, kĩbiacara, maũndũ maingĩ, tũrora mũtumia wega, mũndũ aikaraga mũtheru, ndathiaga na shati na gĩko kana iratũ ciĩna gĩko. Na ndũgetigĩre kĩndũ okorwo ndũrĩ na mahĩtia rĩ, ndũgetigĩre mũndũ kana kĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.